Orore turaga mwaka mweru mwega. Geidi cia mwaka mweru tukiwero kamu 2025 ino eno ne yathira. Kai matuko marathie ko. Gari ke kirathie na mbere mwaka hanyukire ugo. Kai wetetwo ko. Iyo ni cicire ya tuyoragia. Mwathani agocwo ni kaida kangi kega. Gakumaniriria na gwikira na hinya kwitukira tabariro na yaruiga mana tukirora murutani maria tungiona dino ifuku ria Ayubu 14. Ayubu chapter 14 itwonagia ati matuko ma mundu ni magere na Ngai nekirite mihaka iria tutangi hituka. Danya tiringi menda guthoma mathiko maya tondu maita maingi mathomago mathiko-ini iriria wathi mathiko mundu ciaritwo ni mundu waja tareke tumathome thini ifuku ria Ayubu 14 komemora-ini wa mbere mathiko marauga atiriri kuri mundu akitwambiriria mura-ini wa mbere tuge atiriri mundu uria uciaragwo ni mutumia aturaga o ihinda inini na ni wakuona mathina maingi akuraga na akahoha o ta ihua akafueria o ta kiruru. We Ngai ri mundu ta ucio no umurore mundu ta ucio no ucire nake kuri mundu ungihota kuruta kindu githeru kuma hari kindu gitari githeru githe ona umwe gutire ona umwe ungihota. Matuko ma mundu ni matare ni uwe muigana wa miaka yake umwikirire mihaka atangihota gukira. Leo ni ifuku ria Ayubu na rira turirikania lesson ya mbere ya Ayubu chapter 14 ni ati muturire ni mukuhe na Ngai ndaratwirwo nigetha tugie na hahu na tugie guoya aca aratwirwo uguo nigetha to make use ya time iria Ngai atuhete. Ta mwana wi cukuru ureka kigerio na ndiramenya ciana nireka kigerio urieragwo take care of your time, make use of your time. Uguo niguo Ngai aratwira twikigerio-ini kia muturire na ti gutura. Ngai aratwira huthira matuko maku wega umuthe wikuo rucio ni kuririkano ugakorwo ukiririkanwo mahua maya tuonago umuthi rucio matireho. My brother na my sister ni ati ungika ngurani korwo twanyita uria Ngai arakwira ati matuko ma mundu ni matare. Ayubu arauga ati Ngai ekirite mihaka tutangihota gukira ni turia Jesu oigire ati no ona umwe wanyu ni undu wa gwitanga ungihota kwiongerera gacunje ka muturire. Na brother na my sister Ngai asetire register yake ekirire timer ria toigire ndagaciare agikira timer na kiuga maya nimo matuko maria ndakuhe iyo tutioi ona we ndui aciari aku matioi arata aku matioi uria ui no Ngai. Undu uria mwega muno tungika nigetha tuteithie Ngai ni kamweka karia wothe atuhega gukorwo mwe muthenya wa umuthi tuka give it our best na makiria ni njiraga andu atiriri ika maundu magituria memories. Okorwo ni mutumia waku kana muthuri waku mukenie nigetha makagia nondu wa kuririkanaga. Thii kundu na ciana ciaku thaka nao ika maundu nigetha makanagia na kiririkano. Undu uria mwega muno ngika riria wi muturire uyu ni ku make use ya time iria Ngai akuhete na to ku make use ya time yo selfishly ni ku make use ya time yo na andu aria angi na nigetha o impact ya andu aria magakuririkana. Ni kuri andu raririkana ni kuri ndi mwari hamwe nao muthenya umwe my brother na my sister ni ugakorwo kiririkanwo. Ngai angiro tuteithia na tuhe ugi wa kuhuthira wega matuko maria tuhete muhuro wa riua no moneke me manini no trauga atiri ni maiganu na ni mega tondu ni mo Ngai atuhete maundu maria Ngai atwathire tugatwika kumekari angiro tuhe grace na tuteithie tutwike akumeka mahinda maitu matanathira no rahutia na muturire waku no rarathimwo nundu waku gukorwo wi muoyo no rakena tondu wi ho. Make use of the time iria Ngai akuhete muhuro wa riua tondu muturire wa mundu ni mukuhe. Amen. Leke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa muthani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo gia kumenya wa umuthi na watutara watwira ati matuko ma mundu ni magere. Muturire witu ni mukuhe mwathani
no nĩ mũiganu tũngĩũtũra tũrĩ thĩinĩ waku. Tũhe ũũgĩ wa gũtara matukũ maitũ na kũmatũra na njĩra ĩrĩa ĩngĩgũtĩithia na njĩra ĩrĩa ĩngĩkũreheria ũgooci. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Matukũ ma mũndũ nĩ magere, no reke ngwĩre nĩ maiganu tũngĩmatũra tũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩ twĩke ũrĩa Ngai arenda twĩke. Coka tũthiĩ mũciĩ. Ũyũ mũrathime na wĩkĩrathimo. Asante sana. Ngai agwĩke wega na gũtũre. Thengio. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.